Amukira ngeithi mwirori haria hothe uranyamukira uri hwaini wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na kwirorera ceceni ya Kameme TV ndoka ni gutunyitanire nawe thiini wa mohoro maitu maithaa riri ni Kameme maturaini tumenye maria matinda makihanika mbere daya reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme maturaini. Andu atandatu wa family imwe kuma itura-ini ria Ndia gicigo-ini kia Ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a gukua thutha wa ngari rira makuite gute mwerekera na kugwa rũĩ-ini rwa Kiama kaunti-ini ya Kiambu. Thirikari kuhitukira ministry ya githomo kuga mehariria mothe maigeranio cia kĩbũrũri rikambĩrĩria muthenya wa rũciũ ni marĩkĩrĩru no ũgitĩri ni ũgacĩrithĩtio. Na atongoria a kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Naikuru kuharĩrĩria igongona ria uria wari President Uhuru Kenyatta ria gũkũngũĩra miaka 64 ya gũciarwo gwake. Origi mwiroreri na gitio kinene ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni na tukiambiriria ni ati andu atandatu wa family imwe kuma itura-ini ria Ndia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni makuire kurumirira mutino moru wa barabara uria uhanikire utuku wa gukia umuthi barabara-ini ya Shomo guthii Kahunyo. Kuringana na ndereba wa ngari iyo Patrick Munene uria urahonokire gikuo ciarera mutino ucio urahanikire riria ngari iria aratwarithagia irateire bureki na iragwa rũĩ-ini rwa Kiama. Ituria kieha nirũgũmĩire itura ria Ndia gĩcigo-inĩ kia Ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ atandatu a family imwe aria marakuire kũrũmĩrĩra mutino mũru wa barabara uria uhanikire utuku wa gũkia umuthi. Kuringana na ndereba wa ngari iyo Patrick Munene uria urahonokire gikuo ciarera mutino ucio urahanikire thutha wa ngari yake kurega bureki na irate mwerekera na iraingira rũĩ-ini rwa Kiama. Shomo kuteremka hivyo kitu tukiwa katikati ndio nifike kale nini kageti yao nilikuwa nataka kuingia tukawa tukiwa nusu hapo ndio tulikuta ndio ngari ilipotea breki nikaenda kushika ikakataa nikaomba Mungu kaambia Mungu usikubali. Sasa kusema namna hiyo wakaanza kupiga duru wote wakapiga duru tukifika huko nilisikia pa nikajisikia mimi nikiwa chini nikiwa majini kichwa ya ngari kaingia kwa maji alafu hao wengine watu wakalalania huko. Munene ni anataririo irageretie kugiriria mutino ucio no ngari iramukira. Kulikuja watu wa 6 tuliwahesabia huko na watu wengine walikuwa na maijari na tukaletwa nao hapa lakini tulitibiwa sana. Nilikufurahia sana hawa madaktari wetu kwa sababu kutoka Kirwala mpaka hapa tumetibiwa vizuri sana tumehangiwa sana. Kwa hivyo unasema ni watu wangapi wameaga dunia? Wale niliona watu 6 wale walikuja wakaingizwa hata mmoja tulikuwa tumekaa naye hapo lakini watu 6 nilihesabu. Ona kuri uguo aria marahonokire mutino-ini uyu ni mokirire ndereba uyu makiugana ari na mweke wa gukurutithia ngari iyo rugika-ini no aramirekereria ikuruke na barabara. Tulikuwa tunatoka Kiambu na tulikuwa tumekaribia kufika nyumbani. Dereva akasema gari imekosa breki na yeye akakosa kudhibiti ile gari. Ilikuwa masaa ya usiku, gari ikatutumbukiza kwa mto. Andu angi atano aria marahonokire gikuo mutino-ini uyu ni maraguthukirio thibitari-ini wa Murang'a level 5 kuria marathie na mbere kwamukira urigitani ta uria ndagitari Euphrates Njiro anatariria. Na tuliitiwa wagonjwa kutoka Kirwara ambao walikuwa wamehusika kwa accident. Wenye tulipata sisi kwa hiyo hospitali ni wagonjwa 6. Tukawahudumia vizuri, walipigwa picha, wakafanywa investigations zenye zilikuwa zinahitajika, wakahudumiwa vizuri na wako sawa. Mmoja tu ndiye anaonekana ako na injuries serious na atalazwa hospitali. Wale wengine wametibiwa wote na wako sawa, wataruhusiwa kwenda nyumbani.
Mutino uyu hanikite ciumia nini tu kuma andu angi 18 a family imwe o kuma kaunti-ini ya Murang'a mwena wa Kandara gukwira mutino-ini ungi wa barabara mwena wa Gilgil kaunti-ini ya Naikuru. Arutwo a irathi cia grade ya gatandatu na grade ya kenda makambĩrĩria igeranio ciao cia kĩbũrũri mũthenya wa rũciũ thutha wa kũrĩkĩrĩria meharĩrĩria ma igeranio ici marĩa matabanirio gatano ga kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na kanja igeranio gũkũ bũrũri-inĩ, meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ igatabanio na njĩra nginyanĩru na ya waragania. Ngina wa Wandurwa nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. No mathaa tũratara arutwo a grade ya gatandatu na grade ya kenda gũkorwo makĩambĩrĩria igeranio ciao mũthenya wa rũciũ. Mwaka ũyũ kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ yandĩkithĩtie namba ĩrĩa nene mũno ya arutwo arĩa mareka igeranio ici arĩ hamwe na arutwo 1,298,098 na 69 mareka kĩgeranio KPSEA, arutwo 1,000,336,669 arĩa mareka kĩgeranio gĩa KJSEA na arutwo 996,78 arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE. Uyu niguo mwaka ũrĩa kĩrathi kĩa mbere kĩa arutwo rungu rwa mũtaratara wa CBE mareka kĩgeranio kĩa mũthia thĩinĩ wa ngathĩ ya mathomo ya JSS mbere ya kũingĩra senior school mwaka ũkĩte. Niguo gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa igana kĩa marks cia o mũrutwo, maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ marĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana magaturanĩrwo na marks iria mũrutwo egwatĩire thĩinĩ wa grade ya gatandatu kĩgeranio-inĩ gĩa KPSEA. Maumĩrĩra marĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana macoke maturanĩrwo na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa igeranio iria makoretwo magĩka mathukuru-inĩ. Kũringana na kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ, meharĩrĩria mothe ma igeranio nĩ marĩkĩrĩru na igeranio nĩ ikinyĩtio thĩinĩ wa sub-county ciothe kũrĩa ũgitĩri ũthiĩte na mbere kũgacĩrithio. Ningependa na naomba muache watoto wafanye exams kwa sababu be prepared na ile grade mtoto atapata ndio yake. Wona igeranio ici ciambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, arutwo a grade ya gatandatu arĩa mareka kĩgeranio gĩa KPSEA makoya ihinda rĩa thikũ 3 na kũrĩkĩrĩria tarĩki JSEA nao makarĩkĩrĩria tarĩki 3 mweri twerekeire wa 11. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩrutĩte mũkana igũrũ rĩgiĩ igeria o rĩothe rĩa gũkungia wara igeranio-inĩ ici arĩa mekũnyitĩkana magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Nataka kuomba watu wote wakiwa ndani yao, watoto, walimu, wazazi na watu wote ambao wanahusika katika ile maneno ya exams, tafadhali musikubali kufanya maneno ya malpractice kwa exam hii ya 2025. Musikubali kufanya maneno ya illegality yoyote ama irregularity yoyote katika kufanya exams ya mwaka huu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũingĩ wa bũrũri kuma icigo itiganĩte hamwe na kũhĩtũkĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩ matũmire ndũmĩrĩri cia gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo kwa president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ũmũthĩ agĩkũngũĩra gũkinyia mĩaka 64. Imwe cia ndũmĩrĩri iria irekereirio nĩ mũingĩ nĩ igwetete Uhuru ta gĩtugĩ gĩa kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri rĩrĩ bũrũri ũronekana kũgũmĩrwo nĩ njatũkano cia gĩũteti. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Ũmũthĩ tarĩki 26 mweri wa 10 nĩguo mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta egũkũngũagĩra mũthĩ wake wa gũciarwo na kũhingia mĩaka 64.
Ameba a kiama kia Jubilee kuma kaunti ya Naikuru ni manyitanĩire gũkũngũĩra na kũgathĩrĩria Uhuru makiuga atĩ wĩrutĩri wake kũrĩ bũrũri ũgũtũra ũririkanĩtwo. Ameba aya ni maugĩte rĩu nĩ ihinda Uhuru eyumĩrie na kwarĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kuona mũgambo wake ũrĩ na hinya wa kũiguo na kũnyitithania rũrĩrĩ rũrũ. Mĩaka ĩrĩ gũkinya hau akinya birthday ũmũthĩ nĩ elder na arĩ elder niĩ no nyambe ndĩmũhoe birthday ĩyo yake ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe ya gwĩta jamii ya Gĩkũyũ amere meciria make meha ete jamii ya gwake jamii ciumaga na mũciĩ nĩgetha atũiguithie atĩrĩrĩ rĩrĩa ndamwĩraga mũtigathiĩ na kuu mwathire rĩ ndamwĩraga nĩ ũndũ wa no tondu muthamaki uria ukoretwo ho Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo mundu wa thayo mundu wa kwaria ma na mundu wa kwira nduriri ciothe atekucagua kana ni Agikuyu kana ni a uguo ndumiriri yakwa ni kumera atiriri matige numicio matige kuhunjia haro matige kurehe mbica ya kuonania ta twina uru na nduriri iria ingi. Maya mokite riri kiama giki githiete na mbere gwika kampeni cia matura-ini cia kwandikithia amemba weru guku gikiuga no kihandite wega kiri mwena wa mung'ethaniro. Nĩ tũtigai gũtinda tũkĩgaywo na ciama nyingĩ o rĩrĩa he kĩama kĩ haha gĩtagwo Jubilee na nĩ National Party. Tũtigai gwetherera ũndũ ũngĩ kĩrĩ na kabira nĩ mũronire mũtongoria wakĩo athiĩ Nyanza tũronio mbica nĩkĩ kĩragiria ithuĩ oka gwitũ tũhane ũguo marekire. What is the problem with us? Nĩkĩ kĩgirĩtie ithuothe tũnyitane tuge tukorwo na mwario mwe ta andũ acia Nyanza ũrĩa makorwo magĩthiĩ. Sisi tunapenda Uhuru Muigai Kenyatta na tunaheshimu rais ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta na tunataka kuambia Cheriot Senator wa Kericho kama mtu ni mzuri kama Uhuru aambiwa ni mzuri. Muingi kuma kaunti ya Kiambu ni umutugiritie ukiuga ni ehothete na njira nene gutungatira bururi guku makimugweta gukorwo ari gitugi gya kunyitithania na kurehe muingi hamwe riri bururi uronekana gukorwo na njatukano cia kiuteti. Yatigagirira ukinyaniria wa utungata bururi-ini wakinyira kabira ciothe na nikio ona haria aumira matura-ini maitu ni ukoraga andu makimukungwira na njira nene ti Gikuyu-ini ti Umathai-ini ti Kwanjaruo na ti matura maria mangi ngurani bururi-ini. Uhuru na influence nene muno kirima-ini ni tondu wa mbere former president Uhuru Kenyatta I wish you a happy birthday nitukenete muno na niturakungwira tura miaka mingi wi muthamaki wa bata muno ndwari muthamaki mwega na nitukwendete muno. Hamwe na uguo muingi wa ikiro itiganite kuhitukira nenda-ini cia ukinyaniria ni wandikire ndumiriri cia kwendithiria Uhuru Kenyatta ukungwiri mwega wa muthi wake wa guciarwo utongoretio ni mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua. Handu-ini ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kũngĩ nakuo spika wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula nĩ ateteire watho ũrĩa ũrekirirwo kĩrore nĩ President William Ruto wa kũramata ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria, akiuga watho ũyũ ũtanyĩtwo kũgitĩra bamĩrĩ na mũno na kuma wa nenda ici. Akielele kanitha-inĩ wa St. Teresa's Sanjiro taũni-inĩ ya Malava, Wetangula augĩte watho ũyũ ndũrĩ na itanya o rĩothe rĩa kũhinyĩrĩria Akenya. Asante sana MCA. Gavana aje pamoja na rafiki yetu pamoja na CS. Tuwapigie makofi kwamba tumekusanyika hapa tena kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Last years mwezi wa pili tulikutana hapa kwa kushukuru zaidi pesa ambazo tulipata. Tumetengeneza. Tunaona haya kuona wakati tunajaribu kuprotect family, wengine wanasema maneno haieleweki. Vile Ichung'wa amesema, na jana nasifu kanisa yetu ya Katoliki huko Embu, imesema ya kwamba wanaunga mkono kikamilifu sheria iliyopitishwa ya cyber crime. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi, watu wakifanya mambo machafu, watu wakivuta bangi, watu mambo mabaya. Hata kule mtandao amepigia mtoto wa miaka
na kumtembeza katika harakati ya kujitia kitanzi mpaka huyo mtoto akajiua. Fanya hii, next, mpaka mtoto akacommit suicide. That is not what social media should be. Na wabunge wetu walipitisha hii sheria, na kabla sheria kwa naleta kwangu ni msomi na yetu. Ripoti yo mwiroreri tunegere ndiracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twist of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite na ni ati kiama kia ODM nigititie giikaro kia mwanya gia kanjo nene ya utongoria wa kiama kiu niguo guthugunda mwerekero ria giguthie na mbere naguo kuyukia kurumirira gikuo kia uria urari mutongoria wakio Raila Odinga. Dr. Oburu Oginga uria wamuritwo gutuika mutongoria wa kiama giki kwa hinda niwe utanyitwo gugatongoria giikaro giki riri njatukano na miahu ngurani ireyumiria kiama giki gatagati ka atongoria ODM urira riu wikirite nganja na urumwe gikuo na riboti ino. Twaite ere kuma kuhuruka kwa ria wari prime kiama giki nitanyitwo gukagia guthugunda mwerekera wa kiama makiria thutha wa kwiyumiria kwa mirugamo ngurani ya atongoria matiganite kiama-ini. Kanjo ino yatabanirie giikaro kia mbere rucini rwa muthenya uria mwiri wa Raila wakinya guku bururi-ini kurumirira gikuo gia keri bururi-ini wa India na igikinyaniria kwamura seneta wa kaunti ya Siaya atongoria wa undu uria utanyi wa rucio. Governors, MCA, the elders, the church, we have today endorsed Dr. Oburu Oginga as the party leader. Not even acting, as the party leader, awaiting the final endorsement. I'm very proud that you have given me this support. And I want to thank you immensely for what you have done to me. And I have also promised that I will not let them down. Giikaro giki giukite uriri urugari wa kiuteti uthiite na mbere kwambatira kiama-ini giki kuma kwa Uhuru Odinga igataga president kia mwaka wa 2027 giki ta muikariri giti Gladys Wanga. The last instruction he left us with, and with a very clear mind, and I remember him speaking CEO, and he said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside people and as a party that we will stand. Naomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027.
mambo mengine hapa. Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba. Ndugamano ĩno ndĩthirĩire hau kuona kũrĩ na gĩkundi kĩngĩ kĩa atongoria ethĩ kuma rũrĩrĩ rwa Jaruo merekanĩte kũnyotera ũtongoria wa ODM kũrũmĩrĩra kũhurũka kwa Odinga. Ũndũ ũrĩa na mũtongoria wa Dr. Oburu gũtacũkithia kĩama kĩa ODM ikinya rĩu rĩngĩ. Tunapiga kura September, we are either in government or ODM is one of your biggest baba. As Sifuna will do everything together. Gĩkũrĩrwo maitho na njĩra nene nĩ makiri ma arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM bũrũri-inĩ. Kuona maumĩrĩra makĩo nĩmo makaruta ũtheri wĩgiĩ mwerekero ũrĩa ODM ĩkũiyũkia makĩria maũndũ-inĩ megiĩ kũrutithania wĩra na thirikari ya President William Ruto. Ũndũ ũmwe na ũrĩa gĩkang'ethanĩra na arĩa makoretwo na mĩrũgamo ngũrani ta Edwin Sifuna ũrĩa wĩhĩtĩte ndarĩ hĩndĩ akarutithania wĩra na President William Ruto. This is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu. Gatũrũ kohoro kana ODM nĩ kahota kũrũmia ũrũmwe wayo gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere kĩama-inĩ gĩkĩ, na kana nĩ gĩkũhota kũrũmia ũnyiti mbaru wa mbeũ njĩthĩ arĩa mathiĩte na mbere kuonania kwaga kũiganĩra na thiriti yao na thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ orĩtie ateti na atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM metheme kũgwa mũtego-inĩ wa njatũkano, akiuga kĩama kĩa ODM kĩngĩahũkana nĩ gĩkũiga hatĩka-inĩ wĩiguano wakĩo na kĩama kĩa UDA meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. No na kũrĩ ũguo Murkomen nĩ aregere kana kahinda-inĩ kau nĩ amorĩtie mahĩmbĩrie ũrũmwe nĩguo makathondeka thirikari marĩ hamwe. Imwe kuma mũtigairĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga ahurũkio Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Atongoria a thirikari maroneka ta mambĩrĩrie kũhũra kambe gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kũrĩa nĩkuo kĩhumo kĩa ODM. Thĩinĩ wa kĩrĩa kĩroneka tarĩ gũthinga mweke wothe wa mũng'ethanĩro gũikia nduano cia ũteti kũrĩa ODM ĩnyitagwo mbaru mũno makĩria, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen atwarĩte ndũmĩrĩri ya gũthimĩrĩra ũiguano wa ODM na UDA meharĩ-inĩ ma 2027 kaunti-inĩ ya Kisumu. Former Prime Minister had a big dream, and that dream, the President has that dream, and they discussed that big dream. One of them involves ile ministry nilikuwa hapo awali, na rais alipokuwa anaongea na former Prime Minister waliongea mambo ya kujenga nchi. Ona gũtuĩka o kuma mũthĩ wa kũhurũkia Raila Odinga kandi cia ikundi ithatũ nĩ ciarĩirwo, kĩmwe gĩkĩoneka kwĩhanda na thirikari, kĩngĩ gĩkĩraihĩrĩria na kĩngĩ gĩkĩoneka gũtaganĩria. Amwe a ateti thĩinĩ wa ODM maroneka kũhunjia ũteti wa gũthikanĩrĩria. Senator wa Kisumu Professor Tom Ojenda akiuga mawoni mothe no nginyagia matĩo handũ ha kĩama kĩharagane. Let us embrace every other member of ODM or the party so that the community remains together, but we focus on building a strong party that will support His Excellency William Ruto to be elected for a second term, and that will allow us a platform for negotiation. Then we can say, what stake do we have in this government? Murkomen arauga cioneki cia President William Ruto na Raila Odinga cia kwagĩrithia bũrũri no nginyagia irutithio wĩra. In our infrastructure, the conversation was to remove the railway from somewhere in the middle of Naivasha to pull it all the way to connect to Uganda through Kisumu. And that standard gauge railway, that dream we must achieve as a nation to make to that standard railway. He believed in unity of purpose. And that was actually being together, unity of purpose, regardless of tribe, regardless of age,
going forward, we would want to carry his legacy of development. Deni ore uatitithini wa ODM marauga haha mbere gayukano yahota kumatunyukithia ugoni wa gikabu gia thirikari. Senator Ojienda akiuga kiama kia ODM nikirabatara mieke miingi thirikari-ine. What we are saying is that the strength of that party is good for the broad-based government and is good for the future that we hope for together. Even if there's a difference, and differences are bound to be there, that's why we are a democratic party. Let's sit down on the table, iron our differences, but for heaven's sake, let us not kill Raila Amolo Odinga twice. Gukiri oguo titi wao kabira ni ukomithitio ni ateti aria mekumagaritie Murkomen ari hamwe na mbunge wa Kiambaa John Njugu na Kanaka Wanjiko. Kule kwetu Mrima tumesema mahali ambapo rais amesimama kuunganisha taifa mzima hatuwezi tu. Mwiroreri au ni otugutirihira mohoro maitu ithaa riri ririkana ni gucokereria wona cia ndatha ithatu cia tuko thiini wa mutamburuko wa mohoro njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko mwagaki wa Muthoni ugie na hwaini mwega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama sikiza tune yako, dial *811 *620#. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta